Maabitha kwirutira ugima wa mwiri kaunti-ini ya Murang'a maugite marutaga wira muritu wa gutungata muingi okuria mundu aikaraga icigo-ini ciothe 7 cia ubunge. Magitariria mamwe ma moritu maria macemanagia namo guku makiendekithia maundu maria mangienda gwikirwo ni gavana uria ukahotana githurano-ini kiria twerekeire. Ili fomu ici cina andu aya tweruta miaka 6 uguo mithiru nitukureherwo bagi tweruta miaka 100 nitukureherwo na riu nie ndathie thibitari kuria ndathie ndikiri bagi ikereke utemono kumenya ni wa wira uriku. Wairagwa Mai uria urahuranira giturwa kia gavana wa keri na kiama kia DP kiria kiri ngwataniro-ini ya Kenya Kwanza erire obitha ya gukamanyita mbaru utungata-ini wao kuri muingi. Undu uria wa bata muno nigetha mwikurie ndenda mwambiririe kindu gitagwo CHV kana CHW tondu kumwita wakazi sako ni muri sako iyo neo ndirikane muno nayo muri CHW mukorwo na sako sako ni muri rutaga wira sako githitira mundu athia kaiga tukumbato twake enda karuni akagira kuo. Wairagwa ugite maundu mangi agekirira ni kugacirithia ugima mwega wa mwiri ta guthondeka mathibitari gutigirira kwina ndawa cia kuigana niguo muingi utige guthinika riria marathie thibitari. Mwena wa mathibitari maitu uria mahana ni mumoi endo ira na ngimwira ria ndamumitaga na kuria macinani tondu guthikira ndathikagiriria maundu macio mothe mwanjiraga maria mwanjiraga mathina macio ni tondu wa kunyitithania kindu gitagwo curative na preventive services. Oho ni eraniire gwaka iganda iria ikwandika andu ethi hamwe na guthondeka thoko ya indo imwe iria ikuraga Murang'a. Ungithitha ngo umuthi wina njungwa thaka muno njirigite kuo wina ndimo thaka wina thandara thaka no ciendagio tari gute tondu itire kwa gwitwarwo kiganda kia maembe turagita multi fruit matunda macio mothe ndamwira nigetha tuhote kwendia andu mbeca mone kana atia gitiguo uguo watwirira twaguthaitha na twaguthaitha ukana twikira na nigetha ndeithie ngoro citu ciake atia ikene irie kurwa na murimu wake. Ngiribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.